Ceceni ya Inoro TV. Amwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Aruti a wĩra aitũ othe arĩa mahusikĩte na maũndũ maya nĩ tũkũmoera ikinya. Tayari tumeishawapata, tuko na majina yao, nambari zao za simu tuko nazo. Ũnyitanĩri wa borithi na thirikari ya Nyandarua kũhithũkia mũrigo wa ndawa cia mũingĩ. People are dying, animals are dying. If we can declare it a national disaster, it can ease the livelihoods of people because other actors and stakeholders will come to help. NCCK ĩrenda thirikari ĩhũthĩrie akenya thogora wa indo cia mahũthĩro na ateti mahorerie ũteti. Tũrũĩte tũhenetio, kũhenio kũhenio. Barabara ĩno rĩ tũtiramĩthondeka tondũ nĩ maandamana, nĩ mũbango ndĩranjĩtie mbere. Mũmbunge wa Kajiado ya Rũgongo Onesmus Ngogoyo kũrugũria waki wa barabara ya Rongai gũthiĩ Ole Kasasi. 493, 494, 495, 496, 497. Na mĩhang'o ya ũtari wa kura cia gĩthurano kĩa Nigeria nĩ yambĩrĩirio maumĩrĩra magĩtanywo kiumia gĩũkĩte. Ngatho cia mwanya mwĩroreri-inĩ kũnyitanĩra na ithuĩ kiumia kĩa ũmũthĩ arĩ kĩo kiumia kĩa mũthia kĩa mweri wa kerĩ mwaka ũyũ wa 2023. Ngakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inoro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni, na tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, abitha a borithi makĩnyitanĩra na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ mahithũkĩtie mũrigo wa ndawa irekwĩrwo nĩ cia kũiywo kuma thibitarĩ-inĩ cia mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo. Hĩndĩ ya mũngũrũrio ũrĩa ũtabanĩtio taũni-inĩ cia Injinia na Ndũnyũ Njerũ, mwĩkwĩrwo ũmwe nĩ anyitĩtwo thutha wa ndawa icio gũkorwo gwake nyũmba-inĩ na nduka-inĩ ya kwendia ndawa cia ũrigiti. Peter Mwangi nĩwe ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Gũkoretwo na kĩrĩro kuma kũrĩ mũingĩ wa kaunti ĩno magĩteta nĩ wagi wa ndawa cia ũrigiti mathibitarĩ-inĩ ma mũingĩ, ona thengia ya thirikari kũhũthĩra makĩria ma ciringi mirioni 50 kũgũra ndawa. No rĩu nĩ kumbũkĩte atĩ ndawa ici ikoretwo ikĩrutwo mathibitarĩ-inĩ na gũtwarwo cienderio-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo kwĩguna, ona gũtuĩka rũrenda rũrũ nĩ rwambũrĩtwo. Ndawa iria twakora gũkũ cia millions and millions of shillings, na andũ aitũ no gũthika tũrathika nĩ thĩna. Andũ aitũ no ng'ombe marendia magũre ndawa, andũ aitũ no mĩgũnda marendia nĩgetha mathiĩ thibitarĩ. Tayari tuko na habari kamili sehemu zingine ambazo pia madawa mengine yamefichwa, na tutawaondoa mule, tutawapata wale wako hapa na tutawakamata na kuhakikisha kwamba wametumbuizwa na sheria. Aruti a wĩra aitũ a thibitarĩ nĩo mokĩte kũrehe ndawa ici gũkũ. Ĩno nĩ bedroom ĩmwe witũ, ona kũrĩ ingĩ ciĩ kũrĩa fridge, cigacoka igatuĩka ciumĩte health facilities kuma mĩena na mĩena. Mũthenya wa Jumamothi, maabitha a borithi na ũrũgamĩrĩri wa thirikari ya gavana Kĩarie Badilisha nĩ marahithũkirie kĩhoba kĩa ndawa cia ũrigiti irĩ na mũhũri wa KEMSA, makiuga cirekuo gũkorwo ikĩrutwo thibitarĩ-inĩ wa Injinia nĩ mwĩkũĩrwo ũcio marĩ na angĩ. Mwĩkũĩrwo ũcio arutaga wĩra thibitarĩ-inĩ mũnene wa Injinia rũhonge-inĩ rwa ndawa na arekwo gũkorwo akĩnyitanĩra na angĩ gũtabania ũici ũcio. Na ndawa iria thirikari ĩrehete iria igũrĩtwo na taxpayers money iraingĩra mĩhuko ya andũ erĩ, kamakoraga gũkũ na magĩtwarithia Range Rover atĩ nĩ araumire cukuru iyo, mũthĩ nĩ atonga, nĩ nyũmba araka, mũthĩ nĩ atonga, na nĩ mbeca cia iria cia gũkũ cigĩteithia. Harĩ cia Njabini, harĩ cia Manunga, harĩ cia Turaga, harĩ cia Nyakĩo, I mean ci haha ciothe. Therefore nĩ ta gũkiuga atĩ mũndũ ũmwe ũreka ũguo nĩ andũ aingĩ. Kuna madawa mengine ambayo hayaruhusiwi kuwa handled na watu fulani. Hata haya madawa ya ukimwi ya kusaidia makali ya ukimwi hayaruhusiwi, yeye hata haruhusiwi katika kiwango chake. Gavana Kĩarie Badilisha marĩ na komishina wa Nyandarua Amos Mariba maugĩte ũthuthuria Ũthuthuria makĩria nĩ ũgũtabanio kũhithũria arĩa marakuruhanio na ũici ũcio wa ndawa. Oho gavana no arutĩire mũkana maabitha a thirikari arĩa marĩ na kamenyero ga kwĩguna na indo cia mũingĩ. Aruti a wĩra aitũ othe arĩa mahucikĩte na maũndũ maya nĩ tũkũmoera ikinya, including angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyitĩkana na mahĩtia nĩ tũkuoya ikinya kũringana na sheria cia bũrũri ũyũ, including kũrũgamia mũndũ wĩra kana ona gũthiĩ njera angĩkorwo mũndũ nĩ ekũnyitĩkana arutĩte wĩra ũcio. Rĩu mwĩkũĩrwo ũcio ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Engineer etereire gũkinyio igoti-inĩ mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Kanjũ ya makanitha rũhonge-inĩ rwa irathĩro rĩa bũrũri yũrĩtie thirikari yanĩrĩre ng'aragu ta ũgwati wa bũrũri nĩguo mabũrũri ma nanja mateithĩrĩrie kũhonokia mĩoyo na andũ, makiuga ngero ya ng'aragu nĩ ĩhĩrĩire. Kanjũ ĩyo oho yugĩte Akenya nĩ maremereirwo nĩ thogora wa mũtũrĩre, kũrĩa oho mararirikania ateti atĩ ihinda rĩa kambĩini nĩ rĩthiru na rĩu nĩ ihinda rĩa wĩra. Haron Njoroge wa Maina nĩwe wĩna riboti ĩno. Makĩria ma andũ mirioni 4 bũrũri-inĩ marĩ hatĩka-inĩ ya ng'aragu na mamirioni ma mahiũ nĩ makuĩte kũrũmĩrĩra wagi wa maĩ na nyeki, ngero ĩrĩa ĩtarĩ yoneka tayo harĩ mĩaka 40. Na rĩu kanjũ ya makanitha rũhonge rwa irathĩro rĩa bũrũri ĩrenda ng'aragu ĩno yanĩrĩrwo ta ũgwati wa kĩbũrũri nĩguo ikundi na mabũrũri ma nja mateithĩrĩrie. I think it's time that we requested our president to declare it, this ongoing famine and drought, a national disaster. Yes. It's the high time, because we are not expecting an harvest later than July for these counties who depend on the rainfall. So people are dying, animals are dying. If we can declare it a national disaster, it can ease the livelihoods of people because other actors and stakeholders will come to help. Kanjũ ĩno yugĩte ng'aragu ĩyo nĩyo ĩcũngĩrĩirie ona thogora wa indo cia mahũthĩro gũthiĩ igũrũ, ũndũ ũrĩa ũtigĩte Akenya amwe matekũhota kũgĩa na mũgate wao wa o mũthenya. People of Kenya are deeply suffering from the spiraling cost of living. The prices of consumer goods and services have skyrocketed, while taxation is more than most citizens can bear. This is happening in a context where the cost of doing business is very high, leading to low profits and reduced job creation. We call upon the government to take the necessary measures to lower taxation and make the cost of living favorable and friendly to all. No na gũkĩrĩ ũguo kanjũ ĩno nĩ ĩrarakĩtwo nĩ ũteti ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩrĩmbũka gũkũ bũrũri-inĩ, ĩkiuga ndũraguna Akenya, kũrĩa rĩu ĩririkanĩtie ateti atĩ ihinda rĩa kambĩini nĩ ithiru na rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũtungata mũingĩ. Negative narratives in the past have resulted in violence and death in our nation. We therefore call upon all leaders to remember that the Kenya they paint and shape with their ones in the is the Kenya that their parents, spouses, and children live in. The campaign season is over, and it is now for us to work for Kenyans. Let us not set our nation on fire with the ones that we speak. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Aikari a Nyandarua arĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire kaunti 30 cia bũrũri nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari. Makĩamũkĩra ũteithio ũcio, aikari morĩtie honge cia thirikari kũmateithĩrĩria kũhũrana na ũnyui wa njohi cia ibango, makiuga mũtugo ũyũ nĩ ũraritũhia ũkinyanĩria wa tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. Makĩaria hĩndĩ ya ũheani wa irio ici matũũra-inĩ ma Mũbao na Mawingu thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩbĩbĩri, aikari na atongoria maugĩte ng'aragu nĩ ĩhĩrĩirie andũ aingĩ matũũra-inĩ macio. Kahinda-inĩ o kau marateta nĩ kwĩhĩrĩra kwa ũnyui wa njohi cia ibango na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia, ũndũ ũrĩa maugĩte ũtũmĩte ayuthi aingĩ maninwo hinya nĩ njohi. Irio nĩ igũka na igũka kwa wingi. Ũrĩa ciĩkĩte nĩ kũrarĩ na delay kidogo tu ya kũricivwo kũrĩa Nairobi, No nĩ marambĩrĩirie kũ receive wiki ĩno ĩrathirire. Twĩ hamwe. Mheshimiwa nĩ agĩtũririkanĩte gũtũrehera irio tondũ tũrĩ andũ ahũtu biũ. Nĩ mũrakĩona riũa rĩhana rĩu togũgĩkena na kũmũcokeria ngatho. Ciana citũ cianake ciũrĩire bangi-inĩ, o kĩrĩa mathũkũma no bangi no bangi na njohi, tũhingĩrwo nginya bangi njohi cia kwendio mũthenya, na twĩna thĩna wa irio na maĩ. Mami wanyu mwega e mũhari wa mbere kũhũrana na nyamũ ĩyo. Twĩ hamwe atumia, ithe ithuĩ ti ithuĩ tũkuaga ciana. Ciana icio iranyua njohi nĩ cia Chifu na borithi ndiramera tondu ni moĩ kũrĩa bangi ĩnyuagĩrwo, ona njohi icio njũru nĩ moĩ kũrĩa inyuagwo tondu makĩrĩ itũra rĩrĩ. Magerie gũtũteithia narĩ inyihanyihe, na acio mendagia bangi manyitwo makagaga kũrekererio, tondũ manyitagwo magacoka makarekererio. Kũu kaunti-inĩ ya Nyandarua tũrore kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa aikari a taũni cia Rongai, Ole Kasasi na Masai Lodge gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Kajiado ya rũgongo nĩ makũgunĩka na waki wa barabara iria iranyitithania matũũra maya. Kũrerĩkana barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtangĩko kũrĩ aikari kumana na marima maingĩ o hamwe na rũkũngũ. Mũmbunge wa Kajiado ya rũgongo augĩte thirikari nene nĩ ĩigĩte keheri-inĩ mbeca cia gwaka barabara ĩno na waki wayo ũgũkorwo ũkĩambĩrĩrio o rĩo. Aikari a matũũra marĩa manyitithanĩtie barabara ya kuma taũni ya Rongai nginya Ole Kasasi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo makoretwo magĩteta nĩ barabara ĩno ĩrĩa ĩtuĩkĩte ruo kũrĩ o kumana na itu rĩa rũkũngũ rĩrĩa rĩkoretwo rĩkĩhumba ngari iria iragerera barabara-inĩ ĩno hamwe na kũhunyũra biacara na ikaga kũgucĩrĩria agũri. Ngĩrora gĩtambaya gĩkĩ kĩna maĩ, ndathiĩ ndakinya harĩa Ole Kasasi ngiuga nĩ gũcoka ngehura ũguo na rũkũngũ, wona tondu ũgĩthiĩ ũguo ũgĩkinya harĩa Ole Kasasi ũgĩcoka ũũ no rũkũngũ, wakinya ningĩ harĩa Masai Lodge ũkehura rĩngĩ, nĩkĩo njĩkĩgĩte na maĩ. Thĩna ũrĩa ũkoretwo barabara-inĩ ĩyo nĩ mũingĩ. Tunataka tuone kazi, si kama wanafunzi tunateseka sana, vumbi, unatoka Nairobi unakuja shule, vumbi, tuktuk sasa inapandisha bei. Tuktuk kutoka hapa ilikuwa 30 bob nikiingia hii place. Sasa unalipa 40, sometimes 50 bob. Usiku sometimes 60. Gari ni 50, 100. Sasa utaishi aje? Kiumia kĩhĩtũku aikari nĩ merega kũrũrũngana magĩtetia gũthũkanga kwa barabara ĩno ĩrĩa maruga waki wayo ũtũraga wambagĩrĩria ĩndĩ ndũrĩkaga. Ngĩrora niĩ rĩ, tũtũ nĩ tũmacicio ndatwĩkĩra haha ũguo rũkũngũ ruothe rũtigũkinya maitho-inĩ, nĩ twakwĩgirĩrĩria nĩgetha rũkũngũ rũtigakĩ maitho, tondũ mĩrimũ ĩrĩa barabara ĩno nĩ mĩingĩ, onokorwo nĩ ngũkĩhaya rĩ, maitho makwa matigathiĩ. Gũkũ nĩ njigĩte mĩaka 20 tena barabara matũra marehaga matinga mũgo nĩ mathondekwo rĩu ĩno barabara niĩ ona mathondeka thaa ici no twambi kuona magĩthondeka thaa ici kwĩrĩrwo atĩ nĩ gũthondekwo rĩ ĩno tũtwĩragĩrwo nĩ gũthondekwo nĩ gũthondekwo mĩaka makĩria ma gĩbaũ ndĩrathondekwo rĩu thaa ici twamũrire no nginya tuone matinga magĩthondeka kuona ti kwĩrwo. No rĩu kũrĩ na mwĩhoko thutha wa mũmbunge Onesmus Ngogoyo kwĩrĩra aikari gĩtango kĩa rũkũngũ nĩ gĩgũthira thutha wa thirikari nene kũigua makaya mao na kũgaĩra barabara ĩno mbeca cia waki. Rĩu nĩ ĩrangiĩte andũ aitũ mũno na nĩma mararĩ na inegene rĩingĩ, na niĩ ndĩrauga nĩma mena inegene valid tondũ barabara ĩrarĩ thũku. No kĩrĩa tũraregana nakĩo nĩ ũhoro wa kuga maandamano tondũ barabara ĩno rĩ tũtiramĩthondeka tondũ nĩ maandamana, nĩ mũbango ndĩranjĩtie mbere na ndathiĩte kwĩ minister na tũgĩbangana nake na wĩra ũcio nĩ ũkwanjia gũthiĩ na mbere nginya tũrĩkĩrie ndagĩka ya mũico na tũkũhakikisha barabara ĩyo nĩ twamĩthondeka wega. Waki ũyũ ũkwambĩrĩria na matĩna rĩrĩ kilomita cia mbere 3 ciĩrĩgĩrĩirwo kũrĩka thĩinĩ wa mĩeri 3 yũkĩte. Phase 1 kuma ha stage gũthiĩ nginya harĩa Masai Lodge junction ya Nazarene University, kuma hau kuma junction ya Nazarene University na Nazarene yenyewe gũthiĩ nginya SGR na kũrĩkĩrĩria mũico-inĩ nginya harĩa hetagwo Rimpa ĩkĩumĩra ward ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo ya Olkeri. Arĩa makĩte ibanda mĩkĩra-inĩ ya barabara morĩtio gũcieheria nĩguo kũhũthia waki na gwĩthema ndũgamano na mwene kandarathi ũrĩa ũhetwo wĩra ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Kũu kaunti-inĩ ya Kajiado gĩkundi kĩa arigiti gĩtarĩ gĩa thirikari kiugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari a Kajiado kĩrĩ na mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo kumana na thĩna wa wagi wa maĩ. Kũratuĩka ng'aragu ĩrĩa ĩthiĩte na mbere gwakĩrĩria ĩcũngĩrĩirie atumia na airĩtu kũgĩa ciana irĩ na ũritũ wa thĩ wa gĩkĩro kumana na wagi wa irio njiganu. Macewadia wa Mũrĩithi nĩwe wĩna riboti ĩno. Arigitani aya arĩa mekinyĩtie matũũra-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Kajiado maugĩte wagi wa maĩ ma kũnyua ũcũngĩrĩirie gĩcunjĩ kĩnene kĩa aikari kũrwara mĩrimũ ya njĩra ya mathugumo. Na shida moja ambayo tumeipata hapa kwa medical camp, ambayo ni shida inaletwa kwa sababu ya ukosefu wa maji, ni ugonjwa wa UTI ambao imeathiri watu wengi sana, na ni kitu cha kuvunja moyo kwa sababu ugonjwa huu watu wakipata maji hawataweza kuwa na ugonjwa kama huu. Magĩka ũthuthuria wao arigitani aya maugĩte thengia na mĩrimũ ya maitho kumana na rũkũngũ, atumia aritũ maragĩa ciana itakinyanĩirie ũritũ wa mwana agĩciarwo, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirio nĩ wagi wa irio cia kũigana na cia gwĩkĩra mwana binya, na igũrũ rĩa ũguo arĩa marongithia gĩcunjĩ kĩnene kĩa ciana ici kĩrĩ na mathĩna ma gũkũra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Kuna wamama ambao wako ni wajawazito na ambao wananyonyesha kwa sababu ya madhara ya njaa. Wamekuwa kwamba hawa watoto sasa wamepata ile inaitwa stunted growth ambayo inatokana kwa sababu ya njaa. Na sisi kama shirika tumeleta chakula ambacho kinaweza kusaidia wamama ambao ni wajawazito na wamama ambao wananyonyesha, kwa sababu yako na madini na yako pia na ile ambayo inaitwa high protein content kwa hii chakula. Maya makithiaga na mbere, gĩcunjĩ kĩa atongoria kaunti-inĩ ĩno kĩũrĩtie thirikari ya Kajiado kũgerera thibitarĩ ya Kajiado kũgĩa na mĩbango ya kuongerera motungata kũrĩ aikari, amu aingĩ nĩ arĩa maugĩte mationaga motungata rĩrĩa moka kũrigitwo. We are stricken by a drought that is so bad, and especially here in Kajiado County, it is worse because we don't have water as well. We have no pasture for our animals and they are all dead, and the drought is actually creeping now into people's homes and families. We want to give pressure to you as county governments that you come here and take over these people who need some referral to your institutions. Ũtungata ũyũ ũrĩa ũreteirwo aikari a Kajiado nĩ kĩũngano gĩa Spread Truth kĩretete arigitani matanyihĩire 30 arĩa marathima mĩrimũ ya kansa, maitho, magego na kũruta njereri, gũkũ makĩbeana irio cia gwĩkĩra mwĩrĩ binya kũrĩ atumia aritũ na arĩa marongithia na mũingĩ wa Kajiado. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Gĩkundi kĩa atongoria a kanitha nĩ gĩũkĩrĩire itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria andũ arĩa matumaga ndũgũ cia ũrũmwe kwandĩkithio ta gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari. Matongoretio nĩ mũthikabu mũnene Arthur Kitonga wa kanitha wa Redeemed Gospel Church. Atongoria aya maugĩte ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na wendi wa Ngai, na koguo nĩ makũnyitana na atongoria a ikundi ingĩ na mathiĩ igoti-inĩ kũregana na itua rĩu rĩa igoti. Ngũnjiri wa Wanjohi ena ũhoro makĩria. Muthenya ũmwe thutha wa igoti itũgĩru kũrekereria itua rĩa gwĩtĩkĩria andũ arĩa megitania na ndũgũ cia arũme kwa arũme na atumia gwa atumia kwandĩkithio ta ikundi citarĩ cia gĩthirikari, atongoria a kanitha nĩ meyumĩrĩtie na kũregana na itua rĩrĩ. Kiri jambo hiyo ni chukizi kwa Mungu na inaweza kuleta laana kubwa katika nchi yetu. Kwa hivyo hiyo jambo haitufurahishi kabisa na ni mbaya na haina uzuri wowote. Hiyo judgment, hiyo nini judgment ambayo imetolewa ama uongozi ambao umetolewa, na tunapinga kama kanisa, si kama mtu, kama kanisa ya Kristo Yesu tunapinga. Akiaria hĩndĩ ya mathiko ma Esther Mukeri, mũthikabu mũnene wa kanitha wa Redeemed Gospel Church Dr. Arthur Kitonga nĩokĩrĩire itua rĩrĩ akiuga nĩ gĩthomo gĩtarĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ũkristiano. Tangu inchi hii kuumbwa na dunia hii yote kuja kuwa na inchi inaitwa Kenya, hatujakuwa na mambo kama hayo yakitangazwa. Wakati Mungu aliumba Adamu, hakumpatia mwanaume, ampatia mwanamke. Dr. Kitonga augĩte nĩ mekũgĩa na gĩikaro na atongoria a makanitha mothe na kũheana mwerekera ũrĩa kanitha ũkuoya igũrũ rĩgiĩ itua rĩa igoti rĩrĩ. Kuna mahakama, tukikutana makanisa yote evangelical na mainline churches, tutakuja kutoa hotuba ya kuweza kueleza mwelekeo. Hiyo ni kitu kataa in capital letters. No, hatutaki. Mambo si mazuri. Aciari nĩ morĩtio kũgĩa na ũigĩrĩrĩki na gũtara ciana ciao igũrũ rĩgiĩ ndũgũ iria magĩrĩire nĩ kũingĩrania nacio, kuona mĩtugo ĩmwe ciana ciraingĩrania nayo nĩ ũndũ wa kwaga motaro. Kama uko na mtoto wako ambaye ungetaka awe na familia, awe na watoto, akuletee wajukuu, you will support the church. Na hiyo maneno, hiyo discussion haijakwisha, tutaendelea kuipinga na tutaendelea kusonga mbele as a church. Itua rĩrĩ rĩrakinyanĩirio nĩ acirithania atatũ gatagatĩ ka atano rĩgĩtĩkĩria rũhonge rwa kwandĩkithia ikundi kwandĩkithia andũ a hũra ũmwe ta ikundi citarĩ cia gĩthirikari. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũhũmũka o hanini, no nĩ tũgũcokereria na mangĩ maingĩ. From Nairobi's trendy street food kitchen to the bustling sounds of Accra's nightlife. A 1, a 2, a 3, a 4. To the lovely streets of London. You wouldn't trade anything else for such an amazing infotainment. This is where the magic happens. Viusasa brings you a cocktail of nicely blended new series Afrimax. They can be superheroes in an African context. With Viusasa, you don't just get entertained, you also get informed. All glasses have inherently different compatibilities to each other. There is so much entertainment on Viusasa. This is definitely the place to be. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Sweetheart, you don't buy me dinner, we discuss. Hello? Sweetheart. Hello? Same. Ukidai kitu affordable. Make chagua smarter. Call chini ya 1 bob to all networks. Free calls to Airtel plus 20 minutes to all networks. Make chagua smarter na tubonge all net 20 bob for 24 hours. Dial star 544 hash, subscribe. What is this? A gift for you. Really? Yes. That's it, Maua ni fruit. Uyu ni mweri wa wendo na nĩ kanya kega ma ga kũheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O arĩha ciringi 379 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Shamba ni title. Nayo kabuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens ni project ya werĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi Town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu Town twĩna Matuu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki Town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya gatatu kana ũhũre thimũ 0718 00 4455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Athuri a kĩama kĩa makaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macerete ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ ĩrĩa ĩkoragwo gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga na kũmakio nĩ ũrĩa ĩrathiĩ na mbere kũhĩa Kuhwa. Athuri aya nĩ matabanĩtie mahoya ma mwanya nĩguo kũhoera mbura, gũkũ makĩũria akenya gũthiĩ na mbere kũhoya o ta ũrĩa Victor Kinuthia aratarĩria. Ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩrĩ ndemu-inĩ ya Ndaka-inĩ ya kuonania ũrĩa ĩthiĩte na mbere kũhũa. Ndemu ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ mwĩhoko mũnene kũrĩ kaũntĩ ya Murang'a na kaũntĩ ingĩ ta ya Nairobi na Kiambu, amu nĩyo ĩheaga maĩ kuo. Ĩhũĩte kumana na riũa inene na wagi wa mbura gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndundu ya athuri a kĩama kĩama gũtabania mahoya ma thikũ inya. Nawe Ngai wa matu-inĩ atĩ gũgwatha ndĩragwatha ũtũhe mbura ya kĩmera mwathani, ndũgatũhe mbura ya gũtũnina. Thai thathaiya Ngai thai, thai thathaiya Ngai thai. Na nĩ tũhoete mũno thikũ ici tũikarĩte haha thikũ inya, na nĩ tũrĩkĩtie kuona ndariri ya matu. Ugĩte wagi wa mbura ũcũngĩrĩirie ng'aragu nene icigo-inĩ imwe gũkũ bũrũri-inĩ, hamwe na mũingĩ kwaga maĩ amu njũĩ nyingĩ nĩ irĩkĩtie kũhũa. Koguo ona iria rĩtiraigana nginya ciana citũ, na andũ aitũ ona irio citiramaigana, na nĩ tũkĩte rĩu gũkĩhoya. Ciana no irarĩra kwĩ kũndũ kũingĩ mũno, kinya indo citũ, mahiũ maitũ nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa ũkame ũrĩa ũrĩ kuo. Ũndũ ũngĩ morotete nĩ ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie na ũtemi wa mĩtĩ. Rĩu makĩũria Kenya kũnyita itemi rĩa kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie ta njĩra ya kũhanda mĩtĩ ya ũndũire na ya matunda. Kũndũ gwitũ guothe nginya mĩciĩ-inĩ tuongerere mĩtĩ nĩgetha mbura tũhote kũmĩgucia na nĩgetha tũtigacoke gwĩkinyia hau. Oho morĩtie Kenya gũthiĩ na mbere kũhoera mbura ya kĩmera na kuona marĩ na mwĩhoko atĩ Mwene Nyaga nĩaiguĩte mahoya mao na ma Kenya. Rĩu morĩtie mũingĩ wona mbura yaura o mũndũ aingĩre mũgũnda na ahande nĩguo gũtikagĩe mũndũ ũkagũmĩrwo nĩ ng'aragu. Arĩmi maharĩrĩrie mĩgũnda yao marĩme, na arĩa mahũraga mũraũ mahũre mũraũ, tũcoke tũharĩrĩrie mbegũ iria tũkũhanda kũringana na itũra rĩanyu ũrĩa wathĩtwo nĩ thirikari, ministry ya agriculture. Tuhande indo iria ciothe tuhandaga. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndaka-inĩ Gatanga kaũntĩ ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Rĩrĩ thirikari ĩrarĩra mĩtaratara ya gũtigĩra arutwo othe arĩa mararĩkirie gĩthomo nĩ mathiĩ na mbere na mathomo mao. Magana ma arutwo aya marĩ o mĩciĩ-inĩ thutha wa wagi wa ũhoti wa kũingĩra thukuru cia cekondarĩ. Ona kũrĩ ũguo, arutwo 31 rĩu mena gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kũheo ũteithio wa gũthiĩ na mbere na mathomo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari kĩa Affecto. Njoki wa Wanderi ena ũhoro makĩria. Gĩkundi gĩkĩ kĩa Affecto kĩrĩa kĩandĩkithĩtio bũrũri-inĩ rungu rwa mũbango wa Watoto Wasome Program nĩ kĩhorete njaki arutwo 31 kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri na njĩra ya kũmarĩhĩra bithi. Arutwo a 31 nĩ amwe a arutwo arĩa makoretwo mũciĩ thutha wa kwaga ũhoti wa kũingĩra thukuru cia cekondarĩ. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩambĩrĩirie mĩaka 6 mĩhĩtũku nĩ kĩhotete gũteithĩrĩria arutwo makĩria ya 150 kũingĩra thukuru cia cekondarĩ na makĩria ya arutwo 50 gũthiĩ na mbere na mathomo ma yunivasĩtĩ. Nĩ tũkoretwo na programu ĩno mĩaka rĩu ĩrarora 6 tũgĩthomithia ciana itiganĩte, na thĩinĩ wa programu itũ nĩ tũkoretwo na ciana makĩria ya 150. Rosaria Nekesa kuma kaunti ya Bungoma nĩ ũmwe wa arĩa magunĩkĩte na mũbango ũyũ thutha wa kũgĩa maksi 364, no famĩlĩ yake ĩkĩaga mbeca cia kũmũtwara thukuru. Mimi saiti na yote kitu ambaye ilikuwa ngumu kwangu ni school fees kwa huyu mtoto, kwa kuwa huyu mtoto alikuwa amepita na maksi 364. Nilienda St. Mary's, hawakuwa na pesa ya kutosha, wakalipa 2000 na baada ya siku chache wakasema nirudi nyumbani nitafute school fees. Sasa nikarudi nyumbani, nimekaa nyumbani na tumesikia ati Affecto inaweza ikasaidia watoto wenye hawana school fees na tukakuja na tumefaidika. Joy Wanjiru kuma kaunti ya Nairobi onake nĩ agunĩkĩte na mũbango ũyũ wa gĩkundi kĩa Affecto na rĩu ena mwĩhoko wa kũingĩra thukuru wa airĩtu wa St Teresa Booni. Nilifanya KCPE nikakuwa na 408 marks, nikaitwa St Teresa Mbooni Girls High School. Bado sijaingia juu mama na pesa za kuniingiza shule. Arutwo aya hamwe na aciari ao nĩmacokeirie gĩkundi gĩkĩ ngatho, ũrũgamĩrĩri wakĩo ũkĩũria thirikari ĩthiĩ na mbere na kũhũra njaki mĩbango ĩno ya gũtigĩrĩra arutwo arĩa me mũciĩ nĩmaingĩra thukuru. Arutwo aya 31 merĩgĩrĩirwo kũingĩra thukuru cia cekondarĩ kiumia gĩũkĩte. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Alice Njoki wa Wanderi. Rora kuria kaunti-inĩ ya Narok, gĩkundi kĩa arĩmi 4,000 a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok kĩa mũhuro nĩmagunĩkĩte na mũigana wa ciringi mirioni 30 iria irĩhĩtwo nĩ kambuni ya insurance ya Apollo kumana na hathara ĩrĩa magereire nĩ ũndũ wa mĩmera yao kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. Mũnini wa komishona wa mwena wa Narok ya mũhuro Felix Kisalu atarĩte arĩmi aya mahũthĩre mbeca icio na ũbacĩrĩri na makĩria kuona atĩ o mũrĩmi aramũkĩra gatagatĩ ga ciringi 10,000 na 100,000. Thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũthiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri kwa ihinda rĩa mĩaka 3 rĩu ũcũngĩrĩirie mĩmera mĩingĩ ĩrĩa yahandĩtwo yũmĩre mĩgũnda-inĩ ona arĩmi matagethete, ũndũ ũrĩa ũtigĩte arĩmi magĩtara hathara nene. Kumana na ng'aragu ĩno, kambuni ĩmwe ya insurance ya ũrĩmi ĩrĩa yũĩkaine ta Apollo nĩ yambĩrĩirie mĩhang'o ya kũrĩha arĩmi itemi-inĩ rĩa kũmanyihĩria hathara ĩrĩa magereire, kũrĩa rungu rwa mũbango ũyũ arĩmi 4,000 a gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Narok ya mũhuro na makĩria arĩa marĩmaga mbembe nĩ magunĩkĩte na mũigana wa ciringi mirioni 30. Pesa zimeingia tukiwa hapa, kuna wale wamepata viwango tofauti tofauti, kuna yule amepata hata 80,000, na kwa hivyo tunasema tunashukuru wakulima, tunashukuru kila mtu, na tunawaambia wakulima wetu kwamba Apollo Agriculture ina, kwa Kiswahili tunasemaje, we keep our promise. Yes, we keep our promise. We told them that tutawa support wakati wa ukame, na leo wameshuhudia. Nĩ mũbango ũgathĩrĩirio na njĩra nene nĩ arĩmi makiuga mbeca ici nĩ ikũmateithĩrĩria amu wagi wa mbura ũcũngĩrĩirie mathiĩ hathara kumana na mĩmera yao kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. Shamba yangu nilikuwa nimechukua shamba ya eka 5, na hiyo shamba yote ilikuwa imeharibika. Nilikuwa nimepanda mimea ya marakwe na ya mahindi, na ukame ilimaliza yote. Leo sababu wametujaribu kutufundisha, ninaenda kuchukua hiyo mimea bado ya mahindi na hiyo marakwe. Sasa sitakuwa na wasiwasi nikichukua hiyo mahindi. Hĩndĩ ya ũheani wa mbeca ici, arĩmi nĩ morĩtio mathiĩ na mbere kũmenyerera marĩa matũrigicĩirie na makĩria na njĩra ya ũhandi wa mĩtĩ. Cha muhimu leo tumehimiza wakulima wetu waweze kuzingatia maneno ya mazingira, sababu mazingira ndio inalete mvua katika area hii, na mvua ikikuwa nyingi wakulima wetu wataweza kupata mazao. Ni mbeca iheanĩtwo wabici-inĩ ya mũnini wa komishona wa Narok ya mũhuro kũrĩa o mũrĩmi amũkĩrĩte gatagatĩ ga ciringi 10,000 na 100,000. Itũra rĩa Ngaru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ marĩ na gĩtũmi gĩa gũkena thutha wa kũrĩkio gwa thoko ya kĩrĩu ya Ngaru ĩrĩa yakĩtwo na mũigana wa ciringi mirioni 30. Atongoria na onjoria thoko-inĩ makĩambĩka mũbango wa gũtigĩrĩra atĩ onjoria nĩ maingĩra thoko-inĩ ĩyo nĩguo kũhotithia kwambĩrĩria wonjoria ũrĩa wabangĩirwo thoko ĩyo. Boni Wathuku ena ũhoro makĩria. Hĩndĩ ya icera rĩake thoko-inĩ ya Ngaru, mũmbunge wa Kĩrĩnyaga Central Gacoki wa Gĩtarĩ nĩendekithĩtie kwambĩkwo mĩtaratara mĩandũku ya gũtigĩrĩra wonjoria nĩwahingũka thoko-inĩ ĩno na ĩrĩa yakirwo nĩ thirikari ya Jubilee na gũkinyĩria rĩu wonjoria ndũrĩ wanjia ta ũrĩa watanyĩtwo. Ĩno thoko no kinya tũgerie ũrĩa tũtekũthũkia thoko ĩngĩ, ũrĩa tũngĩmethera market yayo tũtekũingĩrĩra thoko ĩngĩ, to make sure thoko ĩno nĩ yatuĩka vibrant. Gĩtarĩ augĩte atĩ thoko ĩno ĩna ũhoti wa kũiganĩra onjoria 200 na kuona atĩ yakirwo na ciringi mirioni 30 he bata ĩkorwo ĩkĩanjia kũhũthĩka nĩguo ĩhotithie gũkũra kwa itũra. Thoko ĩno ngĩro ĩtũmĩte mirioni 30 na ĩgũkorwo ĩgĩserve andũ 200 traders arĩa mangĩiganĩra thĩinĩ wa thoko ĩno. Nĩ mĩeri 9 kuma rĩrĩa thoko ĩno yarĩkĩrĩirio nĩ thirikari nene, na rĩu mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ aroria thirikari ya kaunti ĩnyitanĩre na obici yake mambĩke mũbango wa kũgacĩrithia onjoria na ũgũri. Thoko nĩ mũramenya nĩ docket ya county government, but the governor is properly advised about ũhoro wa thoko ĩno, na nĩtũgũkorwo tũgĩ follow up nĩgetha twĩke a proper opening. Makĩruta mawoni ma onjoria maugĩte atĩ Njĩra ĩmwe ya kwarahũra thũgũrĩ thoko-inĩ ĩno nĩ gũthamia thoko ya mũkindũri nginyagia mwena ũyũ. Andũ acio maretwo na gũkũ onakorwo nĩ maketherwo bandũ ba gũkorwo magĩka atĩ makĩenderia mambe moke gũkũ makũrie gũkũ gwitũ. Thoko ĩno ĩna maĩ, cioro nĩ njega, reke njuge nĩ kwega, ĩĩ bakwa niĩ nĩ nyonaga gũkwega kabisa. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngarũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Mboni wa Thuku. Mũmbunge wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Gem Elisha Odhiambo nĩ akũmithĩtie atongoria a kĩama gĩake kĩa ODM arĩa makoretwo makĩmũkĩrĩra nĩ ũndũ wa icera rĩake thingira-inĩ wa Iregi marĩ hamwe na atongoria angĩ a ODM kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mweri ũyũ. Odhiambo augĩte kũrũmĩrĩra icera rĩake gĩcigo kĩu gĩake nĩ kĩgunĩkĩte na kuongererwo kwa division na macibũ nĩguo kũreha ũtungata wa thirikari hakuhĩ na mũingĩ. Oho augĩte kĩguni kĩnene kĩrĩ njĩra-inĩ. We lost as a party because Junet and Wandai were busy gossiping instead of helping Raila win the election. Yes. The people of Gem sent me to Nairobi to go and look for development for them. Yes. And if going to see President William Ruto is wrong, the people who should blame me are the people of Gem. Yes. Because they are the ones who still want development. Yes. And they have told me today I can go, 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 go. The question that we must raise as a people of ODM is why we lost 700,000 votes in Luo Nyanza. Why 700,000 people in Luo Nyanza did not vote? That is the question we need to raise. Because our difference, we lost election with 200,000. But 700,000 people did not vote. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga na rĩu tũrakũrehera Joska Heritage Gardens gũkũ nĩ Kangundo Road. Mũgũnda ũyũ tũrakwenderia 500,000 na no ũrute deposit ya 200,000 icio ingĩ ũrĩhe oro kahora. Mũgũnda ũyũ wĩ ndagĩka 10 tu kuma Joska 50 by 100 na nĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima na kũihũrĩte andũ. Tũcerere wabici-inĩ citũ Gatkim Complex kana ũtũrĩre thimũ 0701 82 82 82 0701 82 82 82. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ ũyũ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endia itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Todo Dagmalands, we promise we deliver. Kuri we ũigithĩtie na ithuĩ Makutano Phase 1, Victory Gardens, Ushindi Gardens, Kangundo Road, Matu na Malindi. Title deed nenyumu. Mweri March gera title. Rere Dagma mena mega title issuance na site visit. Ne Makutano Prime Gardens Phase 2. Okana moyithia murata muthenya uyu kwina ofa ya buroti. Transport na lunch ni free. Hora thimũ 0740 888 111 kana 0740 888 222. Dagmalands, we promise we deliver. Neguo ciĩrĩtikana kũrie Dagma makeana title wariku. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Karibu kwenye sherehe ya Shabiki.com. Hapa home of jackpots kuna buffet moja hatari utafurahia. Weka jackpot bet yako na stake of choice. Yes, cheza jackpot kuanzia shilingi 5 ya QJP, 8 bob kwa Premier Leagues jackpot, 12 bob kwa Midweek jackpot. Ikifika 20 bob ni Shabiki jackpot mbao. Whatever stake you have, Shabiki.com has you covered. Cheza kama wewe. Tembelea Shabiki.com ujiserve kiasi chako. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere maabithaa a borithi arĩa marangagĩra mĩhaka ya bũrũri nĩ matetetie wagi wa mĩtambo ya kĩrĩu ya kũmateithĩrĩria kũruta wĩra wao, makiuga no nginyagia mbunge ĩmateithĩrĩrie na kĩgĩna mangĩgũrĩrwo nakĩo mĩtambo ĩyo nĩguo matige gũkuĩra wĩra-inĩ. Maabithaa acio maugĩte ona ngari ciao itimonagia kũrĩa mahandĩirwo nduthũki barabara-inĩ na nĩkĩo aingĩ ao marangaga nduthũki icio na makorwo nĩ mĩoyo kana magakua kana makonja. Haron Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Itũũra-inĩ rĩa Mbuciani kaunti-inĩ ya Makueni nĩ hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma Fidel Kimuyu, obithaa wa thigari cia AP wa rũhonge rwa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri, ũrĩa nĩ ũmwe harĩ maabithaa atatũ arĩa merĩga gũkua thutha wa ngari ĩrĩa marĩ thĩinĩ kũranga nduthũki yahandĩtwo nĩ itoi barabara-inĩ ya Garissa gũthiĩ Dadaab mũhaka-inĩ wa Kenya na bũrũri wa Somalia. Mathiko-inĩ maya nĩkuo maabithaa acio maihũrĩtwo nĩ kĩeha na maithori magũtirikwo nĩ bũrũri wao merutĩire kũũrangĩra kũhetũkĩra mũnini wa komanda wa rũhonge rũrũ Isaac Lima meitũrũrĩte na gũtarĩria mũingĩ-inĩ moritũ marĩa mageragĩra wĩra-inĩ wao wa gũtigĩrĩra thũ ya bũrũri ndĩnaingĩra kũnyamaria mũingĩ. Ũmwe wa moritũ maya arĩ kwaga mĩtambo ya kũmateithia mbara-inĩ ĩno. Pengine tuko na viongozi wetu wa parliament, ukienda pale siku mbili zile silaha zinastahili ile mpaka wacha tupewe hiyo silaha, kwa sababu ukienda zile nchi zimeendelea, ukitembea na gari inakwambia hapo mbele 50 meters kuna kitu imewekwa chini. Hata sisi Kenya tuko na hiyo uwezo tukisaidiwa nao viongozi wetu. Mmesema kwa wazi na mtasikia ile sauti nitakuwa nayo huko mbunge. Huwezi tuma mtu aende kazi na ile silaha umempatia ni mwili yake. Hiyo boda yote iko tabu nyingi. Iwepo equipment kali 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 ya kucommunicate kwa maafisa. Na mimi naomba serikali ya Kenya tusipoteze mwingine. Na pia naomba Mheshimiwa Ndwale, sababu leo huko ndio kwao. Na yeye amesimamia majeshi. Watume majeshi wafanye kazi na polisi. Kazi ya jeshi ni kuchunga boda na kuangalia ya kwamba Kenya haijaingia mwingine. Hapo naona serikali imeanguka kabisa. Hiyo decision ingekuwa imechukuliwa kitambo. Marauga matũmĩtwo wĩra hĩndĩ makaimwo indo cia wĩra na maumĩrĩra nĩ atĩ macokaga gũtiga bamĩrĩ ciao na maithori itarĩ na endwa ao makuĩrĩire kana kuonjera wĩra-inĩ wa kũrangĩra bũrũri. Kwa hivyo ni maombi yetu tupewe silaha ya kutosha. Sisi wenyewe tuko tayari kupambana, hata kama wengine wataenda, sisi wengine bado tuko. So naomba nyinyi wananchi wa area hii, hapana rudi nyuma. Kwa sababu sasa Mteti ameenda ama wale wengine walienda. Jana tu tukiongea, kuna wawili tena wameenda pale. Mbele ya pale Mteti alikanyaga hiyo kitu mpande hii ndani kuelekea Garissa. Nĩ matarĩirie wĩrutĩri wao kũruta wĩra wa kũrangĩra mĩhaka ya bũrũri na rĩu marenda bũrũri ũmanyite mbaru. Kimuyu na arunake erĩ makuire tarĩki 14 mweri ũyũ na thikũ 2 hetũku maabithaa angĩ erĩ nĩ merĩga gũkua thutha wao na ngari yao kũranga nduthũki ĩngĩ ĩthikĩtwo barabara o rũgongo rwa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Kambuni ya ukinyanĩria ya Safaricom mũbango-inĩ wa Ndoto Zetu nĩ ĩheanĩte ũteithio wa indo cia ũrigiti cia mũigana wa ciringi mirioni 3 thibitarĩ-inĩ cia Kitengela kaunti-inĩ ya Kajiado na thibitarĩ-inĩ wa Munyu kaunti-inĩ ya Kiambu. Thibitarĩ ya Kitengela yamũkĩrĩte macini cia mũigana wa ciringi mirioni 2 rũhonge-inĩ rwa maternity iria itanyĩtwo gũteithĩrĩria kũhe ũrugarĩ ciana ngenge. Ihinda-inĩ rĩu naguo thibitarĩ wa Munyu Kiambu wamũkĩrĩte itanda na indo cia rabu. Arũgamĩrĩri a thibitarĩ ici makiuga ũteithio ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria kuongerera motungata kũrĩ mũingĩ wa matũũra maya. They have donated to us so many things. They have given us 4 incubators. Before then, we used to have 4, but 2 were faulty. We only had 2. So now we'll be having 6 incubators that are in good working condition. The warmers, the suction machine, will definitely help in case we encounter complications that we need to maybe do some suctioning. Those delivery beds, the patient beds, the examination lamps that will help in doing the examination of the patient will impact more on the community. Minista wa Ũgendi Penina Malonza nĩ acerete taũni-inĩ ya Watamu kaunti-inĩ ya Kilifi kũrĩa mĩkawa 3 ya ũgendi ĩramundire mwaki na kũhĩa thikũ 3 thiru. Aruti wĩra 500 matigĩtwo matarĩ na wĩra kumana na hathara nene ĩrĩa ĩracũngĩrĩirie mĩkawa ĩno kũhingwo. Minista Malonza augĩte thirikari nĩ ĩkũnyitanĩra na ene mĩkawa ĩno nĩguo kũmĩaka werũ na ihenya ũrĩa kwahotekeka nĩguo ĩthiĩ na mbere kũheana motungata kũrĩ agendi na gũtura mĩeke ya mawĩra kũrĩ magana ma aikari a kaunti ya Kilifi. Oho Malonza nĩ arutĩte mũkana kũrĩ imwana iria ciũrũragia agendi nderi-inĩ cia iria rĩa Ũhĩndĩ kumana na wongerereku wa ciĩko cia wĩici iria irerĩkana iratabanio nĩ imwana ici. Wakati wa uokoaji watu walienda wakapora wazungu hawa watalii, na wamesema sasa wanafikiria kujitoa katika Watamu, wawe hawaleti tena wageni. Mimi niwaulize nyinyi, Alpituri isipoleta wageni hapa, nyinyi kutakuwa na wageni hapa Watamu? Maana hii Watamu ndiyo peke yake iko na watalii. Lakini wakati nimekuja nikiwa kwa ile hoteli ya Abuyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka. Lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje, wameweza kuchomekewa. Wamama hawako kwa hizi association za hoteliers, hawajajiregister pale. Na ninajua pia hawana insurance kwa sababu ni kazi ya uhasla ambao wanafanya ili waweze kusaidia familia yao. Kwa hivyo kwa leo wakati tunashirikiana na hao managers na wenye hizi hoteli kubwa, pia tutashughulikia wale wamama wako pale. Au kwangu ndio nitaanza nao siku ya leo. Nihakikishe nimewakishia kitu kidogo ili waweze kuanza ujenzi wa hizo vibanda mara moja. Kiumaja wa bũrũri mĩhang'o ya ũtari wa kura bũrũri-inĩ wa Nigeria nĩ yambĩrĩirio thutha wa wĩikia wa kura kũrĩkĩrĩrio mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ wa Jumamothi. Mĩhang'o ya ũtari wa kura ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩrĩkĩrĩirio ihinda-inĩ rĩa thikũ 5 na koguo kiumia tũrorete aikari a bũrũri ũcio nĩ matanyĩte gũkorwo makĩanĩrĩrwo president wao mwerũ, maseneta o hamwe na ambunge. Harĩ ahũranĩri 18 a gĩturwa gĩa president, 3 nĩo marerĩkana gũkorwo na ũng'ethanĩri mũnene, arĩa nĩ gavana wa tene wa Lagos Ahmed Tinubu wa kĩama kĩa Buhari, munini wa president wa tene Atiku Abubakar wa kĩama gĩa People's Democratic na Peter Obi wa kĩama kĩa Labour. Na riboti ĩyo, mwĩroreri, nĩyo tũgũkorwo tũgĩtirihĩra nayo mohoro maitũ ma Inoro mĩaraho, na ngakĩhoka nĩ ũgũthiĩ na mbere kwĩrorera tabarĩra ingĩ cia Inoro TV. Ngakwendithĩria mũthenya mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.